Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nya. Sawa, good morning. Nani jetaba modhoni wa Keruba, mambo vipi? Mambo poa, mambo poa. Uko timam? Niko timam. Mambo wangwan. Mambo wangan, mambo bazenga. Bazenga ya ila. No. Tuwa kenyiti nania. Uko aje? Niya dikere wega mpio mwudu. Ono ine kwega. Dogoro itwe chonjo. Dogoro ni kwega. Watika ado mesawa. On. A1. Timam. Kwa nyuko yana atea? Nitona kuwa we chonjo. Dia kiradi leu. Waradi. Tukiona ni atea. Eni. Dia icokeria Ngai ngatho ni gukuona we mugima. Ona ni etaguo. Ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukuona. Dogono imotokeria ki? Ko gutire. Ko gutire no ka ni kurana kabura. Haiya. Kurathuthua. Ni kurathuthuire. Haiya goko guturite. Kabura kama totona kamutaro kangi ke hau uguo ri. Tona mai ni maratherera. Umite na kura rugongo. Tiga magitherera ri. Ukora magitherera ne mena tiri. Matire marathera wega. No andu makiri sawa. In fact ona rocine tugioka uguo ri. Riu gaharukite uguo ri. Andu matire ceria kanya mukau ne kariku kamutaro kau. Karuwe no riu gathia gakoma hindi yake. Karuwe karia turuwe tutu tunini. Lau nake ndege ri muthura etagwo ndege. Ndege ria murata wakwa. Nake ndu kaingi ndenda akua mbeca. Ndu ni arata ciothe ne maritwo njiguani gutire Wendo etege? Ndimumenyeire ko ni etakire ndoka thuguno ii. Urohiketi wa maitha? Ngumenya wa maitha no. Ndio waka thuguno iwe? Ni ndio we no we arataku akwa ni ndio arataku. No ne ndakwereire njira. Ndire uka kwa igora. Ni uka ni uri tukora. Ate ndege ru eka atia? Ndege ndakuaga mbeca cia maratathi. Akua maciringi niguo andu makaigwe na mbeca. Mutumia wake riu niwe Meri. Riu mutumia uyu ri. Utumia ni Meri. Ni ndege. Ni ndege. Utumia ni gataru. Akuwa kashmane. Ndaga cia maratathi. Ndaga cia maciringi. Eri nigetha akaigwika. Nigetha tamburwo. Akaigwika. Ena kiondo. Haiya. Kiondo guo. Kiuma kamba kiuma nyumba kamba kama. Guikaria metha-ini uguo. Ona twena kufara tukaigwa maciringi ni magamba. Haiya. Haiya. Riu agakira handu karatathi-ini uguo. Riu agathia nyitite uguo. Haiya. Nego bunja. Nego bunja. Nego boike. Ocio ri uciendaga uguo. Andu mauga ndari mbeca. Riu akite ha karuwa-ini ri. Agithie kuroga ri. Karatathi karia ri. Karengeka. Maciringi mothe. Roe ndoro-ini. Hau riu. Ni urimo. Ukuona urimo riu wa maciringi macio. Riu ucoka uge atiriri. Ari. Ndirahota kumona tondu mai maya ari ni ma brown. Tondu matire makirota. Ni ndoro. Ni munju mutheri. Waikia guoko ri. Ona gutirakinya haria thi wega. Riu weka atia we wita muthuri? Nie ni manjuririe uria tungika. Uma na idea. Nie ndakiuga idea re ndiwe uri. Reke njoka na idea. Uria tuguteithia ndege. Nie ndagicoka haria. Haria kambi. He food wa nyamu ici gwitwo maradio na nĩathondekaga tha ndamwĩtia Spark Spark nĩ ndamĩona rĩu ĩyo ĩgũcuĩrĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ maciringi maya mothe Spark ĩno rĩ ĩna irima gatagatĩ na Spark ĩno rĩ nĩ woya he food wa tha nĩgetha hingũra tũbũrũti na tũcukuru tũrĩa tũnini akamandĩkĩrĩria hau to twa tha nĩ tũrĩa tũnini ndanyita ona nĩ hakiri theri ũkĩmenyaga we ndũngĩaga idea na rĩu no agĩthondekaga rendi rĩu haha ĩna irima gatagatĩ Spark ĩno njohereria rũrigi ndohereria rũrigi ũguo rĩ ũmĩkie ngoro ndĩ harĩa igũrũ Spark ĩikũrũke maĩ-inĩ tũciringi tũka ihenya tũmanĩre harĩo tume nginya na kũu matoro-inĩ na niĩ ngucie ngĩthiĩ kũrikia Spark ũguo rĩ kaniũrũ kaima hau kauma haha kamondo ka gatheti ni kamondo ka gatheti yandĩkĩtwo mũno ĩbandĩkĩtwo Gathuguno Express wathiĩ oya ate daily paper ĩna mohoro mbere ti gũkĩhutia yandĩkĩtwo toka kabisa kwenda Kaguaro ũrohĩa ndo gĩcũnga haiya kĩama kĩa ODM kũingata Obado atiga ũtuĩka ngavana kĩama-inĩ haiya atiga ũtuĩka ngavana mũnini wakĩo nĩ manjĩtie mũtaratara haiya Muici Kaguaro magacoka maikũrũka harĩa thawa kauga
mtoto ni kama ya paka. Mtoto ya paka ni kama ya paka. Porciona cia kana cio no cira. Nera oroiga. Nera oroiga. Ndere huterie kendo kia mundu. Onake. Haya. Athie ngatheti na thutha. Onake aruga ndahuteti onake. Ndagathita korio kana haria thutha. Mamutinge koguo. Mutinge koguo. Mwakua ndi yake naki. Haya. Sanitizer cia ikonya iria bandikite uguo Kiambu. Koiwo ciothe. Tũrĩa igithĩtie ũguo Tabaĩ. Twagwĩthamba mũgũnda. Twakonorwo. Twĩ mĩciĩ kwa andũ. Nĩo maraha. Tamako ũcio nĩ competitor ũreka ũguo. Ũcio nĩ mũndũ ũreka ũguo? Ĩce tũ sanitizer? No tũgũngĩa kũgũra tondũ tũtirĩ na goro. Tũmwe tũkanyuo eroreire. Nĩ arĩa manyi. Wathiĩ ngathĩti gatagatĩ. Wathiĩ hara gatagatĩ. Ũĩ tũro ũndũ ũmwe. Wathiĩ hara gatagatĩ. Ngai handĩkĩtwo Ngai. Nĩ tũteithio. Tũtirehu rangi. Tũrĩacũna nini. Haya. Tũtirona nginya kanyamũ mũndũ angĩnyua. Makanjũra ma tene rĩ. Kwĩra thirikari amateithie maheage kĩndũ. Aroja. Ahore to bisa ekete uguo. Na mararo. Na guteitheka. Wajikonora mwa irio. Nĩthainya. Andũ mena ma problem. Kwĩna mathĩna na tũtikohota gweterera Pastor Jenny rũciũ. Reke nyambe kamwĩra Pastor Jenny okĩte rũciũ rĩ. Nyambe hũrana na maigana ona. Wambe hũrana na maigana ona. Nĩ niĩ Professor Ndarandi. He mũndũ wĩna thĩna mwena ũcio. In fact nyonaga kũngĩthiĩ ũguo rĩ. To nawe ũngĩbatiĩ gũtukanio timu ya rũciũ. Na tondu ndiũ nĩkĩ atendaga gwĩciria ũguo. Agekĩra Pastor Jane and Kihenjo. Ndũĩ nake gatũnye ndenda andũ angĩ magĩteithĩka. We ateithĩka nĩ ũguo. Professor. Yes. Wangũi warĩ Muru. Kũrĩa kwa Maina warĩ Muru. Yes. Mũthuri wakwa atũire anyuĩte njohi cia goro biũ. Oya hiena kabuba. We. Thikũ ici aranyua njohi cia ibango. Na aranyua biũ. Nĩkĩ ekĩte hii Professor? Aharire. Cenjagia ũguo. Cenjagia ũguo. Wajagia na 24 years. Acoka kanyua 1 month. No 2 weeks mũrindoro. Nĩ kũrugĩtwo rũcinĩ. No rĩu rĩ. Sio. Ndakamake nĩ magwa na matirũka marume. Nĩ atigana nayo. Damaris wa Kayole. Damaris from Kayole. Mũthuri wakwa nĩ mũthigari anjĩrire nĩ aheo transfer. Anjĩrire nĩ ahirwo transfer agĩthiĩ Moro. Agĩthiĩ Moro. Ndathire kũu iyo na ndiamũkorire. Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere Professor? Iyo nĩ transfer ĩngĩ. Ndĩwe hangĩ rĩu. Wanjoi wa Karatina. Wanjoi wa Karatina arauga. Koguo no ageithie mũiga wa ABC. Ni makĩrĩ hau Karatina hau. Na matu. Ni na matu. Kũringana nawe Professor rĩ. Kũringana niĩ Professor. No gatongoria bũrũri 2022. Tacokeria kĩũria kĩu rĩngĩ. Ate kũringana nawe Professor. Yes. Ũrona tarĩ ũgatongoria bũrũri mwaka wa 2022. Nĩ ũrĩa ũgakorwo na kura nyingĩ. Kawaji kwa kaumaria kumeria. Atiro ndũngĩ. Tathuraku. Atiro ndũngĩ. Ithuĩ twarĩ gothigo tha tũikare. Twarĩ harĩa gothigo tha tũikaria ritho. Kareba igũrũ. Akĩrekio ũguo rĩ. Akĩmũkunyanĩra. Nona hĩndĩ ĩyo. Petro nake. Petro arũa gatakĩgi. Gucomori ũguo. Hua akĩnyita mũthigari mũgũtũ. Hua. Haya. Gũtũ hua. Agĩkũnyigũtwo kũu. Nake Jesu ũkunyanĩirwo rĩ. Akĩrogota gũtũ. Agĩkũnyitithia. Kunyitithia. Na ndahothire sellotape. Akĩgĩrĩra ka. Na hĩndĩ ĩyo rĩ. Mĩkora ĩno rĩ. Ona ndĩrona kĩama kĩrĩa aringa gũcokia gũtũ. Atĩ no ũgũgĩa na kĩama ariũke. Ndĩrona kĩama kĩu. Kũmũraga. Acokire agĩtwarwo harĩa agĩthiĩ ũguo. Agĩthiĩ mĩtharaba ĩgĩthondekwo. Agĩkuo mũtharaba. No nĩ ambĩte kwambio. Ibongo. Reke ngũtarĩrie nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Zero to watinda gũkũ kũrageta kũhe ndeto icio nĩkĩ? Akuĩte mũtharaba rĩ. Kamũndũ kangĩ rĩ. Getagwo mũkurene rĩ. Gaithi gũcũthĩrĩ. Akĩroka na gũkũ mwanake. Kaniũro gakoka. Agĩkua mũtharaba akĩmũteithia. Kĩa hinya. Eni. Koneka kombwo. Gatiambirwo. Korire ihenya. Ũhoro ũcio atwarwo harĩa. Kaiguaga mũciĩ rĩrĩ. Akĩhũrĩrwo mĩcumari. Mũthoni nĩ gũtheka ũratheka.
turatheka kamukurene kaigua ko gakenyita matu tondu karipone ya shupu tucoke na ithuĩ wĩtĩkie nĩ tũrĩ mbũgĩ rĩ gũkũ tũtirĩ mĩtugo tarora by then niĩ ndirĩ mwega no Ngai nĩ atuheire reke ngwĩre ndirĩ mwega mũkurene kaigua mĩcumarĩ mũkurene rĩ egwake harĩa nja rĩ ikũmbĩ-inĩ rĩ akaigua akenyita matu tondu atigire handũ hanini ũguo harĩa mĩciĩ yambagĩrwo rĩ ayaya thank you mũno Roja nĩ kũnjiarĩra 07 mũndũ wa kũruta wĩra nake kũnjĩra mũndũ wa kũruta wĩra nake na rĩmwe ndũgathikagĩria redio tũkĩrũa ukamenya tũrĩ o thayũ nĩ kawaida itũ ndũkerehereria ona nĩ ndĩ na stress ciakwa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ niĩ na ni mwehe ũgatiga kũndehereria mũndũ na ikara na stress ciake 07